magathiti. Thai shiogo nevi na shara na dage kamero gueta tunainya omothe ni muthenya wa gatatu ni mweri 13 mweri ni wa gatatu maya ni mome gatheti ni roshinero gatheti ya taifa leo ya dekago na gatheti furori ni kade kwa sheria ya boda boda inafaa kukazwa zaidi. ODM itasambaratika iwapo itaachiwa Joho na Oparanya na Kumicha asuruhishe changamoto zinazohusiana na NHIF kabla ya ujio wa SHIF. Balozi nyingine zige Saudia na kuwafaa waliofunga. Wanahabari wawili kotini kwa madai ya kumshambulia mwenzao. Sera ya usawa kijinsia sasa yabuniwa. Kasisi mke wake na watoto watatu wazuiliwa kuhusiana na ubakaji na mauaji ya msichana. Polisi wasaka mwanaume aliyebaka na kuua mwanamke. Waapa kuacha pombe baada ya kupovuka ulevini. Mpango wa Kenya na Haiti hatarini wazazi, waziri mkuu Henry akilazimika kujitoa serikalini. Onyo kwa ajili wanaokataa walemavu, wanaokata walemavu ushuru. Koti yaagiza Simba Arati na Nyaribo wazungumze kuhusu mji wa Keroka. Jowie kujua hatma yake hii leo. Koti yazima mali ya msajili wa ardhi. Onuguo horo odoheto wali gatheti ino katika hemu adiki kana mutafania wa maudu mamiguda koreto wakihigiru otoga wake ni todu wa maudu kana otogo tanake mnjaka kule ume tekadu kwa msajili tajiri abanwa ufisadi. Mahakama imetoa ploti na mashamba 106, magari 17 na pesa tasirimu za afisa mkuu katika wizara ya ardhi, mali inayoshukiwa alipata kwa njia ya ufisadi. Jaji wa mahakama kuu Esther Maina aliruhusu EACC kutoa mali ya Felix Mecha Nyakundi kwa muda wa miezi 6. Afisa naye lipo mshahara wa shilingi 1140 asema alipata utajiri wake kupitia kilimo. Haya mali ya magathiti ni ili ya dena shiona dena gathiti that roshi ni romothi maya ni wameka latatini kabereka gathiti zisiothe gathiti ya Daily Nation nunga nuruwa page 1 gathiti nunaiga no reprieve over housing pay cuts gathiti nunaiga kutiri na uhumu koma odo ini megi magoti manyoba Kenya ni malashi odhile ili na maitho mamu iho koma odo ini megi wekoro magithie kore ya buge ini ya senate goko ni kukunani na mede kithia megi uga ruri wa wadho tole wa hito ketio kore ya buge wegi maodo megi magoti manyoba. No gathiti nunaiga maodo matina shoka kukinya nila na Kenya no megu thie nabere na kulego besha ili onyigi siegi maodo mame vangoya waki wanyoba siaraithi. Ni kurale na riadekithia ati onado male go besha besha isi tiga kira gishiri gigiri giri na magana matano ele itago kaping negeza mudo da maruta besha nyigivyo ona kiruta kata kakiri shiri gigiri giri na magana matano kaodo kaunekara ikirio ja ene senetaza agedri kari. Ni kurale na riadekithia ati haduha besha isi kulega guwa mosana ini waku gross ilega guwa dhuta wa maruta maria magi mode negeza okalego hare net ya mosana waku nore unike kaodo kaukana shoka guwa ikio ja na ulelega guwa kikirokia 1.5% send hale mushana waku olia wiga na utari oraruto maruta maria magi mothe ne kuga a Kenya no meguthie nabere na gutinio besha nyingi muno ni undu wa maudu maya megi nyumba isi sita gusiara ithi siage thirikari macio ni maudu tore marataririo ni gatheti ya Daily Nation gatheti ya The Standard. Gatheti unena atariria uhoro wa President William Ruto nole ae magomano ine majira. Gatheti unorega Ruto walks a tightrope. Gaka neka odo kegi mission ya avroni wa Kenya kutuara volivi kori ya mwena wa Haiti. Na maudu de maona kanima diete nabe na kulitoa. Oyo nevoro lio diete okiritoa gago kunegu wa kanete kukoleto na maudu morumu na mawe kinae. Aduma koleto makihorori thadhi na mahorori thadhi maga ikara ogwa varavara ini matare na mwoi. Nagoko nekulea kwena gengisi ya wekina. Gengisi ya kete maudume magigi. Isine gengi hotete kuigira ginyagia kolea vigra ini wairegi. Ige kama oduma magigi madhiete ginya magashina. Wafisina nesia ministry ya interior. Nareu ginyagia prime minister wafro liyoyo. Nealiza inete neatikete wira. Natikete wira aliofrori ini wogeni. Kiolia kiria kehaha. No tuogoto mafolithi kodogoku. Maudu maya ru gatheti noraiga. Ni maudu manone kamena gaja. Gatheti ya People Daily. Gatheti noraiga 6 students on their own. Arutuo, aru arugo tiganerio. Lirikana.
Thirikari ya Uhuru Kenyatta ni yarehete mutaratara wigie urugamiriri wa ugima wa mwiri wetagwo edio afya. Na mutaratara uyu warugamiriire arutwo makiria ma milioni ithatu arĩa makoragwo thĩinĩ wa thukuru cia secondary cia Mwĩngĩ. Nĩ kuga andũ aya hĩndĩ ĩrĩa me thukuru nĩ mararũgamĩrĩrwo maũndũ mothe megiĩ ũrigiti. No mutaratara uyu nĩ wathirire o mweri-inĩ wa December, nĩkĩo ngathĩti-inĩ ĩroiga on their own arutwo arĩa mangĩgĩkorwo nĩ marabatana urugamiriri ta uyu wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ aya mewoika tondũ mutaratara uyu ndũkĩrĩ ho. Ona ngathĩti na gatarĩria atĩ PS wa ministry ya gĩthomo Berio Kipsang nĩ aretetwo nĩ MPs gũtarĩria kana hena maũndũ mangĩ thirikari ĩreka gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ marũmbũyo. No PS ona ndanoneka kaiye na mũbango ũngĩ wĩho, nĩ kuga ona arutwo arĩa mahatĩte ta bũrũri wa India nĩ ndĩraigua kũrĩ arutwo mahatĩte tondũ mathiĩte merĩgĩrĩire atĩ nĩ mekũrũgamĩrwo nĩ mũtaratara ũyũ wa edio afya, no rĩu nĩ mekorete marĩ o ika, nĩ mekorete mehaceke. Kwoguo ngathĩti ũrĩa gatarĩria maũndũ maya mothe reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ngathĩti ya The Standard. Gathiti norega Kenya rune korete mudheru koine wa deto oyo ni odo korete kore afroine wa Haiti. Na maya ni maudumale kika uhedele Kenya reha adele liego tumafolidi tagirie mwe kodo goko godiete na abrena guwakana. Atana mune makoleto makeyali na makoiga Kenya ehoge muno dega atuale afitha ito muanage koine wa muro goko Haiti. Olede na afroli wa Amerika ni mera neide shirigi bilio ni mirogwe na ne mwe kole mihango ya ushoki ya wadhayo Haiti. Amerika matireda gutuma afitha ao omaleda kuruta abesha. Kenya niyo ili tu ati niyo kukuru wega togoli ya kata niyo kutogoli ya maudumaya ya megi ushoki ya wadhayo kule Haiti. Kira nirogeke kieru kia uti hivyo wakibesha kira nirirwa ni Secretary of State wa Amerika etago Anthony Blinken. Nagaka ni kaudora nirirwa hida kwa na mshimani umunena wama Florima Caribbean. Oyo ni mshimani urari kule ya Kingston Florina wa Jamaica. Prime Minister wa Haiti Henry Henry riuniari kiti ya kutiga wina narandiri ya kutiga wina Florina wa Ogeni. Thutha wa kule mwone kushoka musidari ya hota kushoka musie kumohe deli ya okile Kenya kwekira nira agrimiti. Ya olia furithi ya Kenya megothie kuiga thayo kule Haiti ero negirimiti mekira neire hamwe na President William Ruto. Kenya yone koletu na mehega ya maudoma ya mago tuara furithi Haiti. Ona neko koletu na maudomegi igoti na igoti na rekiri na maudoma ya breki. Na maudoma ya nema koletu wa magethie nabere ona kutuwe kathiri kari maita maigi ne koletu wege shokera. Ne kuiga furithi no ginyagia malitu mwa maudu ni megi utu gatoyo wa Haiti. Nore unikuragi ya gaja. Na kuragi ya gaja dhuda wa PS wa Foreign Affairs etago singoi korir ni arekirire ndetwe no yothe gaja singoi akire na session ya muhoro ya BBC ni aregete ati mihango ya gutwara furithi kuri Haiti eno no igikorwa ri na gaja ni tondu gutire na thirikari ya kunyitirira undu ta uyu na singoi eroiga Kenya ni kwaba gweterera ni getha tucuthiririe tuone ura maundu marege ikara kuri Haiti singoi ni aregite ni hinya gutuma furithi furori urone kadure na thirikari na aroiga kwa hinda riri gutiwe kaine no ugirwa ati niwe na uge wa thirikari kuri Haiti no ataramu maudu maki ugiteri no maraka ya na makoiga ti forithi mafatiye gukorwo magitumwo wira toyo wa Haiti. Mutaramu wa maudu mayoretwo George Musamari ni aroiga ni mahetia manene kuhuthia maudu maria marakorwo magithie na mbere kuri Haiti. Na koiga maudu ni marahuthio na gukerwa ati ni mikororo ogwo ya kawaida ikoretwo ikirehe bara na mwanange ko Haiti. Na koiga eno ti mikororo ogwo ici ni gang ici na matharaita maruru. Ndirikana nginyagia forithi na tuge nginya ruhonge rwa jeshi kuri Haiti. Ni makoretwo mahatiririo ni gang ici. Musamari ni aroiga ni Amerika ndekereria Kenya githina giki giothe na koiga ati America omaredo kuruta besha nigetha macoke merorere maundu maya mario haraya no America tireda gutindikireria bururi wa Kenya nigetha bururi wa Kenya ariguo ukoro niguo rithia kuruta mawira mao magiko. Musamali ni aroiga America matireda ogucoka Haiti mana di Haiti no ni aroiga matireda gucoka o Haiti tondu bere mana geria no hede cio the mana geria mana remo na koiga Kenya defatie gukorwo ikigwa giturengeine kana mutegoini yo wa America. Bairo Nodera teni ya rimudo wa maudu megi jeshi ya redhina wa special forces ana tuga tafroli wa Somalia kogo ni mutaramu wa maudu maya maki ogiteri ni aroiga ati ona kutuweka Kenya ya nadhime hangoine ya uigi wa dhayu folivi Kenya matire matu mwa maudu masiyo hede siyo the matumagiru ruhogiru wa jeshi. Odera ni aroiga ati ati kia magia dhiyo the gita kwa world internal policy IDEX ni kirega kweka udhudhuri ya nadhine wa the folivi ya Kenya makioneka ni aga tatugo dhuka muno that worst agatatu gũthoka mũno thĩinĩ wa thĩ borithi ya Kenya gũituĩka nĩ agatatu gũtingiarĩrwo nĩ maũndũ na rĩu Odera akarigwo abithaa tangirie mwe abũrũri wa Kenya maũndũ marĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mahota gũthiĩ gwĩka na gũkinyanĩria kũrĩa Haiti. Mũtaramu ũngĩ nake nĩ aroria kana nĩ ma nĩ tũratagũkorwo nĩ ũritũ ũrĩa wĩ kũrĩa Haiti. UN nĩ ĩrĩga kuga atĩ Haiti nĩ kũndũ kũrĩa gũkoretwo kwĩna thoko nene mũno ya matharaita na mũno makĩria ya mĩcinga na ndawa cia kũrebia na ripoti ĩno ya UN nĩyo ĩgĩte maũndũ marĩa me Haiti
Ethai ciugo ni maundu maria matari Monica. Bere ona gathie na bere. Na gathiti no. Ya the standard Joseph Irungu Jowie. Ole awone kaneti ati nwe wathijire Monica Kimani gutwikaga thijitwo tanya mu oyo aratuirwo ne igotiro cine roro rwa muthe kana mu tuge muthenya oyo wa muthe family ciao cieri ciena mathaitha na tofauti kuria magotini family ya Monica ne rathaitha igotire twire Jowie twire ria kinyoga na makoiga oyo ni mundu utari mwega na ni mundu mwe no nayo family ya Jowie na no marathi na mbere na guthaitha igoti ati akuo tha na daga twirwo itwirwo iri tumaroiga atwirwo itwirwo ihuthu iri 14 ni rona ni ya Jowie ni mundu wina githina kiria gitako kia duo personality modo ina muruga mweri tofauti modo tagota gutaukwo komwe kwena report cia Irungu uri aone kage modo muholeri na modo muthigu modo kuratu kona nwe waindi thagia na ma agatogoria kigocho kuria mwena wana ikuru na ati ona ne kuone kaga dale na record ya maudu maigi wekinai ne gutwekaga ati ne avagete ona guthie kuria ciari ya Jackie Marive ore wali mwendo wake gutwekaga avagete guthie guko nigetha hoyo hiki gatheti ino yeka uthuthuria ne yakoretia ati Jowie ne modo wekaine wega na modo wedekanete ne andu kwa okuria na ikuru kuria ikaraga kuria gata o hamwe na kanitha uria gutwikaga wari kanitha wake kanitha wa Agape Sanctuary inole ukube Irungu rwa uthingu ucio hatuire hehithite muragani muno anyina na Monica Kimani oyetago George Kimani matho magahamwe na Jowie kugo ni mundu amwe wega kana ni amwe wega matho magatechnical university ni aroiga Jowie ni mundu violent ni mundu wa tukutuku ni mundu wa hara ni ni mundu wa thigithigi na mundu ngegera ngerete no aragerete ni awaragire Kimani ne kitegere no kuri September 18 mwaka wa 2018 na gatheti no rega amuragire gwa Kelamulia Garden Apartments ari dogo hedio na Jackie Marive uri ari ukratweka ari ni ari kitie kwa muru nwe munene wa kinyaniria thini wa wafishi ya Moses Kuria. Eri na Marive maikaraga nyumba itago Royal Park Estate kure mwana warangata. Na marehe garanti ya girishiri ya shirigi girimiro gweta datu na idhano besha isi moina na ganudu kwa nudu. Irungu wetago Jowie aratuire tutagawira wa kuragira ateti megatu. Todu neadho mbidhetio madhomo ma KJS Korea Dubai Police Academy. Na agio kakonyi itonudu wa kuuraga Monica. Irungu akoretu wa kegeri ya guthondeka kabuni yake ya uragiri. Asiari yake Julius Irungu na Anastasia Dhama. Ona muthenya wa umuthi no mara thi nambe na kuga Irungu uyu witagwo Jowie ni mundu muthingu ni mundu wa kanitha na makoiga ti mundu ngegera ngero ya uragani all the family ni Irungu ni maraiga arekererio makoiga ni mundu mwega no mwe no yungi family ya Monica Kimani no maithori maingi na ruo rwa ngoro Monica otogo gugete athi jitu tanya munathi jitu hetwo moko na maguru ithe wa Monica ni muhujana na muhuri wa biashara ni aroiga ole na mitangiko ya kimeciria o kumahedira mwana wake oragirwo ni aroiga kiundu giki giothe ona ni githukitie biashara yake tondu ni kiundu gituire kimurikitu nyumba ine cia mohoro ona ni aroiga ati mena guoya na ni mafati gukorwo makihe oragiri makiria tondu matio igitumi hasa kia Monica kuuragwo nyina wa Monica nake ni aroiga ni arwalire na agicoka kugethina wa depression no kumahedira Monica wake oragirwo na ni aroiga ati sino yu ni umaninite kimuhuko tondu na biashara da marutaga kure South Sudan ni ashokire guthongoma na reke tuigwe igoti Rego que tua itwero ri hana ti amuthenya wa umuthi na gathie na gatheti ino ya the standard mifago ya gathiri kali ya gukinyirira mutaratara wa ugima wa mwere uria witagwo wa UHC mifago no yata guthongomana ni undu wa githina giki gikuona ngarari cia thirikari na madagitari ni undu mugaru ati kwina githina giki Kenya ga gutwika ati kwina utingiaru wa arigitani ona ni kuratwika matikoretwo maria iganu na matikoretwo makiandikwo wira thirikari ya Kenya kuretwe kire madagitari magethe mawira mafururi ma nanja riu ni undu wa githina giki ni kuri na mikana ya mugomo no ni mugomo uria uretanitwo wa muthenya wa umuthi madagitari maraiga kuandikwo madagitari makiria na ni maraiga kuandikwo interns giri mwana magana meri mai 15 ati ndio mafati gukorwo magitumwo tugataine Dr. James Nyikal ne dagitari kwa hida inaya na ni aroiga gutire muvago ngito wa UHC ugigicoka gutweka na wakinyanira gutari na madagitari ya kuigana guko furulini na koria ni UHC ile ko irero o hidira gutari na madagitari report isi ya ministry ya mwa mwiri ni aroiga ati 5% no dipitari ke kiroga 5% tu sigiro si amwige sigiro ati sina adigitani kinyi na Kenya kuligana na KMPDU kwi madagitari giri 11 hari acio dagweta dagitari giri nyana magana mana mamiro gwena na madikito wira ni counties age giri mwana magana meri makadi kwa wira ni thirikari nene kuruta mawira thibitari nene ta Kenyatta National Hospital KU Hospital na thibitari gisi age thirikari ta Moi Teaching and Faro he dagitari agita na otagiri giri aria mewira jwa fururi wa Kenya no KMPDU enero ga kwena dagitari giri nyana magana meri matari marahe maro ma otugata no thina ni ate thirikari de koletwe kiadika madagitari wira na secretary general wa KMPDU itago Dr. Davji Atera
Niaroiga no me alio medheri koretwe ke alio gutikoretwe na mivago ya kwandika arigitani wira. Ateka niaroiga kuma mwaka wa 2017 ati no dagitari 1000 peke yake makoretwe mahetwa mawira ne thirikari. Tugithie na ratio ya WHO ya dagitari umwe kurugamirira andu 1000 Kenya ne kuga turafatara madagitari 1050. KMPD yorega dagitari 1500 nginyagia muthenya wa umuthi matina na wira kugumuguna madagitari ni hari matarade ko mawira. Na Dr. Tena koigagi nikio gitumi arwaru manathi thibitari magatida metereire gutari uteithio tondu gutire na afitha koigana. Guo kana clinic officers Kenya twadikite wira afitha gri inyanya na 700 tu ohedira registered kana ali registered ne afitha gri 33 na nigetha utugata ukinyanene tufatie gukorwo twina clinic officers gri 77 ugwa tara mothe ni maroiga UHC no ekoretwo ikirone thirikari no menyonyo peke yake na makoria ne UHC ereko agikorwo gutire na arigitani na makoiga UHC tokulega arutia wira besha makirego ne UHC UHC de maud makirete macio no do abere ne kwandika arigitani mawira macio no mamwe mara mega thetine ne gushoka nigetha durega thetie ngi na nedage shoka na gazeti ya Daily Nation. Gazeti ino naiga gutire uhuru kwa maudu ine megi matini yoma nyoba siya gethiri kari. Senators ni marasho dhiti ya Kenya mwena mwe hoko nota ulea kwa lebuge. Onao senators gazeti ino naiga atine maiketi ya Kenya ruguru wa badhi. Negeza Kenya magiki ruguru wa badhi makirego. Senate nerale gire kwekiraga kuiro kati mudo na grego besha isi siya nyoba da grego makiri ya mashiriki girigi na maganda matano. O senators ni marale getere de kithiri ya ati moshara wa mudo kumiri rega go kana moshara ulega go dhuda wa magoti maria magi mode kurutu ere eta go net. Kuga maudu ma mo Kenya no meguthie nabere na kulitoha. Mwena wa munga dhani roga dheti noraiga. Ni uragere tie muno ulea mo Kenya agi hudha hudhiro ni maudu maya no mwena wa gedhirikali ulea urare na uigi. Urashoka kukuwa muthenya na members a gedhirikali maroiga ulea maudu. Megoge korwo magikara kogwo ogwo niguo gukihana senators mirogore na mugwaja ni mananyitire barumede kithia ma Kenya kuregwo besha nyingi na gazeti norega ni manaregire mogaruru kumare marede kithia chune senators amulego azimio azimio enale na senators ikomi peke yake no senators ikomi ona matinona getumige agothie buge okongo mugeni ni aleda gandu matikare gago makiria ma shiriki girige na 500 oho mugeni ni aleda gamudu alega goge kirokia 1.5% ya net sana. Mushara wale goma ruta mare mage mode na ko igate mode wode na kewe na roni do ole hiwa nyoba ireta go mortgage ni ale ga mode sio e helio maodo ni maya mege ole hiwa magoti oho ni ale ga gate mure mina mode ria wikaraga kuria gishagi mode tarado kuma besa ikrete shirige girigire na magana mana shirige giri magana mere ma mirogo nana na inyanya oro mweri mode ni aratwikaga ati helio ohoro wa magoti maya manyoba oho azimio ni ale daga mode kreti ya miaka 25 no mode sio dedicated wera. Hedio maudu ni maya mege magoti nomu na wagedhirikali oroiga maudu masyo mothe nefulia na maudu masyo mothe maratea nerio leo igoti nene nere higiveti ya ido siya afidhamu nene wameno siya megoda oyu ni yale kweru wate ido isi siya kasi yodhi ya mukirete na ajira ya Google Justice Esther Minda ni etekireti ya kamite ya IACC ya beruga mine higivi ya ido siya Felix Nyakundi na isi na ido nyige ni hamwe na gari kumina mugwaja na megoda kanatuge broti iga na demwede idhada tu Nyakundi ale afidhamu nene wamegoda kule muna wadhe kana ido isi siya kihigiveti yo ginyo hede ya shira wa Google kumio ule ya wigo tini ule shoka kutuwe kana wale kireda megodeno yake kana broti isi siya kihiga na nimwere idhada tu ne broti nyaga nete furulino wa Kenya kudu kutinga nete Nyakundi kuratweka hidio anyitago noa shokile kukuru na shirige milio nenya turuma idhada tu akoliru na besa isio ili cash ona besa isio nesia bete kunyitukio hida inyo reu munene wa fulithi kiabu wetagwo Michael Mushiria na thiko mugwanja cia kuigatithia kabuni ya Gengi Muigai kana tuge kuigatithia Gengi Muigai kuma mugunda ini wa eka magana mana ma 43 uyu ni mugunda wi kuria thika mugunda uyu lero watiti wa Gengi ni mugunda wa kabuni yetagwo BD Kenya Limited Gengi kuratweka anerone kuigatithia mugunda ini uyu maita maingi no maita macio mothe kwa narema no ri munene wa fulithi kiabu Mushiria no ginya aigatithia Gengi kana nake akorwo ena mahitia ma kunyarara igoti BD ni mahetwo mugunda uyu roka fira
igoti no hede sio de kurutura gege gukarema gege na kekuratuika miaka mirongo itatu na ere atuiri aruere ire mugodoyo gege ne cousin ya president wa kafe Uhuru Kenyatta gege ni edaga kulima hoti kacha mugoda inoyo na ne gudoyo kinyalire nio ete gobo ya fegi ya KCB no ni gyo ya gobo ya KCB ni yale mirone kuliha gobo yo na kabu na fegino ya KCB na yo ege shoka kuhole na mugoda gegele kule mwaka wagirige na mugoja bidi Kenya ni maguli na mugoda osio waholi rogegele ni fegi makiogura ogwo neguwa mugoda wa shokire kuma moko ine magegi uge shoka kutueka na mugoda wa kabu nina ya bidi no gegi muiga inake nea shokire kulege na mugoda inio mugoda na wedio ni wedio na monara akirege na mugoda inio sio kabu niyo neane geriduwa mugoda na igotiri ya bede mwaka wagirigiri na ikumina inyan no ginyagi ya kuma hede yo gegi no atuide mugoda inio yoreu igotiri ugete no ginya rutororo na mwena wa Filipi Kiabu akaheo di kumugoja siya uwe kogu gire kia nangadhiti ya Daily Nation athodeki ya johi dune mwokirire kwehererio marwa maothodeki wa johi na oho nigine marwokirira medekithia meruma ati makoragwo na rabu cia guthurima okinyaniru wa johi na maroiga oyo ni undu gucoka gutuika muhega tondu ni undu wina goro muno gukinyaniria Kenya Association of Manufacturers ni roiga ni mahefa takurora okinyaniru wa johi ri radio no nigine maroiga okinganda kuga githodekana mbuga kanika undu ge gucoka gutuika muhega munene tondu uyu ni undu wina goro no minister wa interior kidure kidiki ni roiga medekithia macio mothe na negotiable watiri uhoro wa mialio na kuiga maya ti maudu ma kuremithia biashara ya uthoreki wa johi maya ni maudu ma guteithiriria kwehereria a Kenya johi area egirwo ni johi ya thumu macio no mama mama igimana mega thetine